Edday Nderitu nĩarĩkĩtie kûaria for the first time thutha wa Ndeto irakorirwo igĩthundũka mũthenya wa ira iratigire mafans ake mahahũkĩte makiona ta Edday arĩkĩtie gũcoka gũkũ Kenya tondũ Bani Saroni nĩarakorirwo akiumbũra atĩ she is here in the country on a vacation, kũrĩa arakorirwo akĩrekereria nginya mbica and even a video has now surfaced ya ũrĩa arakorirwo akĩamũkĩrwo kũrĩa airport na confirming atĩ indeed she is back in the country. No ũndũ ũcio ũratiga Akenya mena kĩmako tondũ mbica ingĩ arakoretwo arekereria she was with Edday Nderitu at the airport o mũndũ ena suitcase yake, na Akenya maratigwo matena ũma kana Edday hihi nĩacokereirie gũkũ bũrũri-inĩ kana she was just escorting Bani Saroni to the airport, na maraikara metereire makĩonekana nĩ magũkorwo makĩgĩa confirmation na clarification kana Edday nĩma egũkũ kana she still in the US. Na Bani Saroni nĩarĩkĩtie kũrekereria more videos akionania she is just by herself tondũ she shared more videos of her last night agicelebrate gũcoka gwake Kenya ena arata ake, and in those videos Edday was nowhere to be seen, na onake gũtirĩ handũ arĩgwĩka akĩarĩrĩria kana gũtanja Edday Nderitu, which was the first indication atĩ she is actually here in Kenya by herself. Na Edday onake thutha ũcio nĩaingĩrĩte nenda-inĩ yake na gũkorwo agĩshare mbica kũrĩa anaonania her current location, where in the background nĩũrona it is not Kenya, it is still in the States, na koguo Edday is still in USA. And also she shared a cryptic message ĩrĩa mafans ake makĩmĩinterpret maronekana ta ararĩrĩria gũkorwo ũkĩgeria gũcenjia mũndũ no mũndũ ũcio ndarenda gũkorwo agĩcenjio, na koguo you just decide to work on yourself and do better for yourself, message ĩrĩa mafans ake makĩrelate to Samido makiuga Edday may have tried to work on her marriage but it did not work, na koguo she just decided to work on herself and make herself better, akiuga when you stop trying to change others and work on changing yourself, your world changes for better. Happy Friday, hashtag nothing but prayers, hashtag power of prayers. And then she shared this photo. Now, as you can see, gũkũ ti Kenya, Akenya matigo maihũrwo na gĩkeno kĩnene mũno na makĩhũmũka makĩmenya Edday Nderitu is safely in the States, ndarĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.